Nĩ mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũũĩ rwa Kĩringa mwena wa Mũtige gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ arĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra rũũĩ rũrũ kuona atĩ nĩ rũmwe rwa njũĩ iria ikoretwo ing'ethanĩirwo nacio nĩ ũgwati wa kũhũa. Mũingĩ ũnyitanĩire na ikundi itiganĩte na gũthugunda njĩra ya kũgitĩra rũũĩ rũrũ rũrĩa rwarĩ ngumo nene matũũra-inĩ marĩa rũtwĩkĩirie. Ta last time rĩa rũũĩ rũrũ rũrabwĩte ithuothe tũrarĩ affected na tũtingĩenda gũgacokerwo ũguo rĩngĩ. Koguo ndĩngĩũria andũ a Kĩrĩnyaga na Kenya in general, o mũndũ barĩa arĩ nĩ okĩre twambĩrĩrie kũbanda mĩtĩ nĩgetha tũrigĩrĩrie marĩa matũrigicĩirie na rĩera. Kuumana na ũgarũrũku wa rĩera, rũũĩ rwa Kĩringa rũtirĩ na maĩ maingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari mone atĩ makinya ma kũrũmenyerera mangĩaga kuoywo no rũhwe. Magote gukorwa magĩthiĩ na mbere na njĩra ĩragĩrĩire. Ũngĩrũthia rũũĩ ta rũrũ rwĩamba thutha witũ, rũũĩ rũrũ rũrarĩ rũbũu na rũrarĩ rũbuĩte nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ kĩrĩa kĩbotaga kũrete mbura nĩ kĩthiru. Kwoguo tũtangĩciria tũngane tũkĩaba tũnyite thirikari mbaru na nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩka bũrĩa ĩrenda, ithuĩ gatauga matugo megũka cianiri igoka nĩigakora bũrũri mũmũ mũno. Rĩrĩa riũa rĩrarĩte kwa ihinda iraya, rũũĩ rũrũ rũratigĩtwo mahiga kĩonereria atĩ rũrerekeire kũhuka no rũratharwo nĩ mbura. Aikari merutĩire kũhanda mĩtĩ ta mĩrangi na ĩngĩ ĩrĩa ĩtathũkangagia marĩa matũrigicĩirie makĩria hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ. Mĩtĩ ĩno tũrabanda ya mĩrangi nĩ ĩkũbota kũgirĩria tĩri na ĩthondeke maĩ mathere, tũgĩthambia kawa gakonyo kathambagio na maĩ matheru me mathambie. Kwoguo nĩ tũkũbota nginya kũgĩa ngirĩndi na tũmenyerere mbura, tondũ mĩtĩ ĩno nĩ ĩkũgucĩrĩria mbura na ĩmenyerere maĩ, tondũ kawa nĩ ka-affectagwa nĩ wagi wa mbura, gakakũra kena raiti nyingĩ. Rĩu mbura wona ingĩba ona mbeca cia kawa no tũkũgĩa nyingĩ na kawa gitũ no gekwagĩra. Mĩrangi no mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtũteithia thĩinĩ wa mĩgũnda itũ. Twanabanda mĩtĩ mĩthemba mĩingĩ mũno ya kũrũa mĩtĩ ya kwarĩkia kuura ĩkomoka, na mĩtĩ ĩngĩ tũrabandaga mbere ĩtagwo mĩbaũ. Mĩbaũ nĩ mĩtĩ ya kũnyua maĩ ma rũũĩ kũrĩa mũndũ. Mawĩra ma mũingĩ ta ũrĩmi, ũtemi wa mĩtĩ, ũcini wa makara na wenji wa mahiga nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matunyĩte rũũĩ rũrũ riri waruo na kũrũikia ũgwati-inĩ wa kũhũa. Andũ arĩa marigicĩirie rũũĩ rwa Kĩringa nĩ ndĩngĩmoria na gĩtĩo ta ũrĩa thirikari itũ ĩkoretwo ĩkĩaria, metĩkĩre kũnyibanyibia mĩtĩ ya mĩnyua maĩ kana mĩbaũ thĩinĩ wa catchment ya rũũĩ nĩgetha maĩ maitũ matigacoke gũtuĩka ma kwaga. Andũ arĩa makoretwo magĩthũkangia rũũĩ no njũria assembly itũ kana thirikari ĩthondeke watho na watho mũritũ nĩgetha andũ arĩa makoretwo magĩthũkangia njũĩ makorwo makĩnyitwo nĩgetha andũ mangĩtaci matigacokere gwĩka ta ũguo rĩngĩ. Rĩu marahoya kũnyitwo mbaru nĩ rũhonge rwa mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie nĩguo manyite itemi mĩhang'o-inĩ ya gũcokia matũũra mao riri. Oho tumenye atĩ twĩna nyamũ cia gĩthaka matũũra-inĩ maya mitũ, tũciĩgitĩre tũtigaciũrage nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna njĩra njega ya ũmenyereri wa arĩa matũrigicĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma rũũĩ-inĩ rwa Kĩringa Kambari Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.